Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩwe Aden Duale rĩu nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo arutĩte watho wa kũhingwo kwa mathibitarĩ 23 marĩa nĩ ma andũ kĩũmbe. Kũringana na Duale, athiĩte na mbere na gũkorwo akiuga atĩ mathibitarĩ maya makoretwo magĩkungia wara na gũkorwo makĩongerera mbeca nĩguo marĩhwo mbeca iria nĩ cia SHA. Oho athiĩte na mbere na gũkorwo akiuga atĩ thirikari ndĩkuna ritho o rĩrĩ kĩgĩna gĩa SHA kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩgĩkungĩrio wara. Lakini leo mimi natoa onyo. Leo asubuhi nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claims. They have turned outpatient into inpatient. Kat nimefunga mahospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7 leo asubuhi. Nimefunga Bungoma, nimefunga Busia, nimefunga Nairobi, nimefunga Kilifi, nimefunga Mandera, nimefunga Wajia, nimefunga Kajiado, hospitali 35. Na niambia madaktari, kama ukitumiwa, if you are a medical worker, health worker, and you allow your pre-authorization code itumiwe kuibia pesa SHA, kama wewe ni Mkenya na utumiwe na health facility ili wapore pesa ya SHA, I am sending a number of files of health facilities to the DCI.